Mĩciĩ-inĩ ĩtatũ itũũra-inĩ rĩa Ndimi wodi-inĩ ya Inoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩkuo mĩhang'o ya macaka yanjĩtio na nĩguo kugĩra ũhoro wa endwa a anake arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Murang'a. Na rĩrĩa tũrabũrĩirwo thimũ tũrerwo what had happened kũrĩa Mathioya, ũndũ ũcio ta famĩlĩ nĩ tũranyitirwo nĩ kĩeha mũno tondũ Maina ararĩ mũndũ oĩ gũikarania na andũ, arĩ mũndũ mwendia andũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte itũũra igima mwena ũyũ gũkorwo rĩgĩcakaya kuona atĩ atatũ aya marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ thutha wa ngari mũthemba wa rori gũte mwerekera na thutha kũgaragara mwena wa Kangema. Aya othe James Maina ũrĩa nĩ ndereba, Dennis Shoba na Lawrence Mũnene mararĩ aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩmwe mwena wa Kĩrũgũya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno akĩmaririkana ta aruti a wĩra marendete wĩra wao na gĩkuũ kĩao nĩ gĩakorwo kĩrĩ igũtha inene harĩ kambuni ĩno no hamwe na itũũra igima. Hiyo ilikuwa ajali baya zaidi kwa kampuni yetu. Hatujakuwa na kitendo kama hiyo hata siku moja. Sisi tumeona hiyo ni bahati baya zaidi na kampuni iko na huzuni zaidi sana kwa kupoteza watu 3 ya kazi pamoja. Arata na andũ a famĩlĩ maugĩte atĩ atho maraumire mũciĩ ta mũtugo na nĩguo gũthi waki-inĩ wa bũrũri rĩrĩa maratũnganire na gĩkuũ gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩte itũũra igima na kĩeha kĩnene. Ndĩramuria atĩ Somba magĩa na accident kũndũ kũretwo Mathioya, ndĩramuria me muoyo kana nĩ maku, aranjĩra gũtirĩ kũramenyeka no ũrĩa tũrigwa fununu tũrerwo mativo. Morĩtie thirikari na andũ a wendi mwega kũmakua tha kuona atĩ mũrigo wa kũhurũkia yothe atatũ nĩ mũrigo mũritũ makĩria. Ndĩngĩũria no mboe thirikari kana andũ ma wendi mwega matuĩke ma gũtũteithĩrĩria tondũ kũringana na ũrĩa uchumi ũikarĩte ti kwega ona banini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndimi Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.